ti uhoro munini na ti uhoro wa itherũ na ni uhoro wa kuoywo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire tondũ ni uhoro ũrahutia muoyo wa mũndũ na njĩra ĩrĩkũ ũrahutia muoyo wa mũndũ na njĩra ya gũkorwo indo icio imwe tũngĩtuĩka nĩ tũgũcihanda gũkũ no cikorwo igĩtũrehera maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ mamwe tũtarĩ tuona kana mangĩ mena kĩriga tondũ kũrĩa GMO kana genetically engineered crops cihandĩtwo mĩaka mĩingĩ nĩ tũrakĩona macira marĩa mekuo o nginya tũkona makambuni mamwe magĩthama mabũrũri marĩa marĩ magathamĩra Europe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra macira na kũrĩha ngarama. Reke njuge GMOs kana ũtaaramu wa GMO wanahũthĩka mwena-inĩ wa ũrigiti wa binadamu no ũkahũthĩka na njĩra ĩthuthurĩtio mĩaka mĩingĩ mũno na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno na gwakorwo ndawa imwe tũhũthagĩra no ikoragwo cihutanĩtie na ũtaaramu ũcio. Ĩndĩ rĩrĩa tuoka kwaria ũhoro wa genetically engineered crops tũraria ũhoro wa mũmera woirwo chembe ciaguo cianyitithanio na cia kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩa mũthemba wa mũmera nĩgetha ithondeke mũmera ũkwĩgitĩra kĩndũ specific kana kamũrimũ specific no kũu kũngĩ guothe maũndũ macio mangĩ mothe matihutĩtio na rĩu ũhoro wa kũmenya kana kĩndũ kĩu kĩna mathara thĩinĩ wa binadamu nĩ ũndũ kuwa ũtuĩria wa mĩaka mĩingĩ mũno na tũtikinyĩtie gũtuĩria kĩndũ kĩu ũndũ tũngĩhota kuga Kenya nĩ tũtuĩrĩtie na arĩa matuĩrĩtie kũrĩa nja nĩ tũĩ riboti icio matiarekaga ciume ona andũ nĩ magaga kũgĩa funding ma-professor magĩka ũthuthuria ũcio thĩinĩ wa ma-university moka kumĩrio ũma wa genetically modified organisms and engineered crops. Rĩu kuoguo gũkũ Kenya nĩ twagĩrĩirwo tũgĩe na ihinda rĩa gũcoka ikinya rĩmwe kana merĩ thutha tũgĩe na ũhoro wa kwĩyũria ciũria na kwaranĩria na ũtuĩria wagĩrĩire nĩgetha tũhote kũgĩa na ũma wa kĩndũ gĩkĩ na twagĩa na ũma wa kĩndũ gĩkĩ gwĩtwo genetically modified organisms kana genetically engineered crops nĩ tũrĩmenya harĩa tũkũgera na harĩa tũtekũgera nĩ atĩa tũgwĩka nĩ atĩa tũtegwĩka nĩ ũndũ na katiba gaitũ nĩ gatũhete ũhoro ũcio kana nĩ gekĩrĩte hinya ũhoro ũcio wa kũmenyerera culture itũ na biodiversity kana indo iria twĩ nacio gũkũ no ti kũreka andũ a nanja moke macihũthĩre kana marehe indo cigũthũkia indo citũ nĩ ũndũ rĩrĩa mũmera ũcio wa genetically engineered crop wahandwo handũ wĩna hinya wa kũthiĩ ũninĩte hinya kana wanangĩte irio ici tũragweta cia indigenous crops tondũ guo nĩ ũkũneana pollen ĩthiĩ ĩingĩre mũmera-inĩ ũcio ũngĩ nayo pollen yayo ĩna terminator gene atĩ mbegũ yayo ndũngĩcoka ũmĩhande rĩngĩ na rĩngĩ na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno wa indo icio tũraria ũhoro wacio cia kuma na nja nĩ atĩ he mũndũ ũrĩa ũroya baita o hĩndĩ ĩrĩa wagũra mbegũ koguo no wende mũno ũgũrage mbegũ o kĩmera ũtekũhanda rĩngĩ na nĩkĩo mbegũ icio cirathondekwo ihana ũguo ĩndĩ ũhoro wa tuĩria na information ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie GMO nĩ ĩna kĩriga tondũ ona ithuĩ tũtarĩmi a Kenya tũtikoragwo twĩ nayo wega na arĩa maratũrehera nayo kwĩ mũno ũrĩa marenda tũmenye na marĩa matarenda tũmenye koguo nĩ tũngĩũria thirikari tũtongoretio nĩ mũgathe Dr. Ruto arore ũndũ ũcio nĩ wagĩa na public participation na andũ arĩmi andũ arĩa mathomete maũndũ maya mũno andũ a biacara na andũ othe nĩ magĩa na kanya gakũria kĩũria na gũcokerio na ũhoro wa gũthuthuria kwa kinyi nĩgetha tũtigeke ũndũ tũtarĩhota gũcoka tũ control tondũ ũngĩkĩũria okorwo ti biacara ĩyo nene ĩhorĩ tondũ tũrauga Sahara Desert no gũikũrũkĩra ikũrũka rĩ tũkoiga desert Kenya kũrĩa kũmũ no gũkĩora na hakora kenene harĩ nĩ gĩkĩrangiria marehe GMO cia mĩtĩ cia kũiyũria mĩtĩ kũu marenda kĩrĩa ndĩaga nawe kĩrĩa ũrĩaga na kĩrĩa ũramenya no mũhaka ũrĩenda kũhanda nĩkĩ kĩũria kĩrĩa kĩngĩ tarĩ kĩracokeka rĩ mabũrũri marĩa mararega rĩu GMO na mararĩ nayo tene rĩ nĩkĩ maronire kĩu tũtarĩ tũrerwo kĩu kĩratũma mamĩrege na nginya matware makambuni macio magoti koguo hena maũndũ maingĩ mena kĩriga na public participation ta Kenya ndithayũ na mendete kũrĩma wega tũngĩkenera mũno ũndũ ũcio ũngĩgĩa na ningĩ hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte irio ici cikorwo cikĩbanwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa mwaka wa 2012 mũgathe Mwai Kibaki the late nĩ akorirwo akiuga irio ici citigũcoka gũka thĩinĩ wa bũrũri ũguo nĩ kuga hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte na hihi nĩ ndona we
kwina maundu maingi muno megemaine na irio cia GMO na maybe next week no tukorwo tugietha muthenya niguo tukorwo tukiaririria muno makiria uhoro wegemaine na irio ici na niki murimi afati gukorwo akigura ati we no ukigura ukiria ukamenyaga ndirari angimenyaga no na gwenda korwo ukira murimi ciugo ciaku cia mwisho mbere ya uheanite namba yaku ya thimu na kuria murimi angimufatara angikorwo akimuona. Murimi wa Muthingi nyita kiugo giki ati we nanie tuhana na tuikaire na tugutura tuhana kiria turiaga tungiria kindu kiria gitagireire tuikara tutagireire tungiria kiria kiagireire tumenyereire mbegu na tiri na maundu ma matuthiurukiirie tuikara uria twagireire na uria Ngai ombire tuikarage na thayo. Thank you muno. Thank you so much. Gwenda korwo kiheana namba yaku ya thimu na wire murimi kuria kambuni no yanyu ya Pelham ikoragwo. Network ya Pelham ni ikoragwo kuria Kenyatta Road, estate itagwo KU Boma, house number 114. Namba itu ya thimu ungenda gutukinyira ni 0709 746 939. Nengo shokera kibogo mugwaja kibogo keda mugwaja inya ithathatu keda ithatu keda na mbeo ngihura ikuingira wabici na kuringana na bata uria winaguo ni ukunyitithanio na namba iria iringanite na bata uria ukwenda na njoke njuge twina organizations cia turutithanagia wira nacio cie kundu guothe thiini wa county 42 na wacio onao no makorwo mena maundu mari ovataire koguo ngeigua hura thimu Pelham werirwo organization ina yaku na hari ori kana county area uri ndukaigwe tatari Pelham ira gutungata umenye no network ya Pelham. Thank you so much Mr. Edward Muiruri onawe thengio muno mwiroreri wa Muthingi TV ni tondu wa kuoya mahinda maku kwaraniria na ithwe na gutwirorera muthenya wa umuthe we wakorwo giturorera kuri gwa page ni ya Facebook ario Muthingi TV onayo korwo gitwirorera thutha-ini uyu ngakwira thank you so much ni tondu wa mahinda maku nginya rire tugacamania ringi thiini wa tafarira ya Murimi Muramati ngakwendithiria mahinda mega ugithie na mbere na kumatha uramatha gwikumia nie nditagwo Waitherero wa Njoroge korwo na hwaini mwega. Bwana Richard, naona umeanza biashara. Bwana. Kwambia, nilinunua hii mashini kutoka Makige Engineering. Inapunguza gharama ya ujenzi by 50%. At 50 what? 50% bwana. Ona vijana wapata kazi. Wanatengeneza blocks 500 kwa siku. Na naendelea na biashara. Ala, siri ya ujenzi, siri ni Makiga. Buy your Makiga saw block machine today.